Maabitha aya makunyeirwo ni muingi itura-ini riri na gutacukia ikinya ria gwethana na arugi aya a njohi na muthia makahithukia kuria irugagirwo ngurumo-ini cia rũĩ rwa Ewasonyiro. Tuheirwo ripoti ni aikari a gwitu atwira kuri handu hararugwo njohi mutito-ini wa South Marmanet na immediately twateka action na tuoka ni kundu kuraihu muno mutito-ini rũĩ-ini na twamanage guka na twahota kuona riko riria riahuthirwo ni tunyitire report twina principal chief mutito location kuria andu mararugira njohi kuria South Marmanet mutito wa South Marmanet Thompson Falls Valley na ni twikire juhudi citu twina assistant chief wa Maina location sub location na Goru na maofficers witu twaikuruka kianda kuria rũĩ-ini na twakora njohi ambaye yuma lita ta 3,000 na twacoka twanyita information mbere ya hau hena ingi ta 10 na kindu. Matongoretio ni cifu wa Rwathia Eston Maina na murunae wa itura ria kia Maina Joseph Muraya. Maabitha aya ni mathukangitie mariko na mitungi iria ihuthikaga urugi-ini uyu. Maugite ni kiha kuona mawira maya no maratabanio mitito-ini na uguo kuhinyiriria anyiti itemi angi hamwe nao maabitha akuramata mititu kunyitanira itemi-ini ria kuhukia urugi uyu kuona no marathukangia nginyagia miti. Ni tukuria idara ya forest Kenya Forest Service manyitanire na ithuĩ na magerie tuika vigilant onao thĩinĩ wa mitito ya tondu kwa njohi cokete ithuĩ tuhurite njohi icagi-inĩ rĩu arugi macokete mitito na rĩrĩa marathiĩ mutito-inĩ kuruga njohi no marathukia mutito na magathukia miti kono turie manyitanire na ithuĩ turuta wĩra ũcio. Hĩndĩ tukinyire gũkũ nĩ tuonire maũndũ maingĩ mũno ambaye nĩ tukwenda forest department onayo tuteithĩrĩrie nĩ tondũ nĩ marathukia nginya forest ngũ iria irahuthika kuruga njohi iyo iraunwo ni miti irarekio kuu forest na ni tumakite muno tondu ta civil servant tukwenda tunyitane hamwe tukorwo na coordination na cooperation nigetha wira uyu huthe. Maugite birigiceni ino no iguthie na mbere niguo gutigirira wira uyu ni wahotomio na oho guthingata ruhonge rwa magoti gutua matua mahiu riria megucirithia aria manyititwo makiruga kana kwendia njohi ici njuru. Ngiribotere Inooro TV kuma tauni ya Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.